Kuma matuko ma tene urata wa mundu na ngui ukoretwo ukigacira kumana na guteithania maundu-ini ngurani ta ugitiri, kureithia, kugwima, mutirithia wa aria matonaga, kugemia mucii, taborithi ona maundu mangi maingi. Na niguo urata uyu uthie na mbere na kugacira na kugia na umithio, no muhaka uremirwo na utungatwo ta ndugu iria ingi tukoragwo nacio. Muthenya wa umuthi tabarira ya Kayu ka Murimi ni ya mwanya, tukimurika na kinyi uria tungitungata ngui citu na umundu niguo ituteithie muturire-ini makiria. Niguo kumenya maingĩ makiria, turanyitanira na gikundi gia KSPCA aria mathomithagia andu kurora nyamu na njira yegwete, o hamwe na kuhonokia na gutungata ngui na nyau iria ciururaga icagi-ini na matauni-ini na iria inyamaritio ni ene ona ehitukiri. Njira imwe nene ya gukinyira andu aingi ni gukorwo na monanio na mashindano ma ngui. Ndoiga monanio ma mashindano ma ngui. Andu kuma ituri ngurani nao mekinyagia guku ona kwina mbura hatari gutira. Gitumi gia guka uu nikio kiriku hihi? Ritwa njitagwo Jacinta Wanjiru wa Giathi. Muthenya uyu wa muthi njukire kurehe ngui ino yakwa itagwo Maya. Tukire I just brought it again na mahinda mega hamwe na ngui iria ingi kionagira guku na ni wakiona ni ngui ngenu. Muthenya wa muthi ni uhaririirio wega muno muno. Ni njukangite miaka ingi na hau kabere na muthenya wa muthi ni ndirona wi muhariririe wega makiria. Ona andu aria mokirio muthi ni aingi muno. Ni kiria gitumaga mithenya ta ino iharirio nigetha ona mukagia na mahinda ma gu socialize ku network na andu aria angi makoragwo na ngui mugakibundithania o mundu akiinuka na undu mugeni guthoma hamwe no guo nacio ngui igatuika cia gucemania igagikenanira. Ni uraigua ta riu iragamba tigo kuga irakuga ni kwaraniria iraraniria ni gikeno ciina kio ni muthenya wa gikeno ni muthenya wacio. Ota uria muhotani ahumbagwo thumbi, onayo ngui ikuhotana no taguo. Ngui cia mbere ithatu ikiro-ini ngurani igatugwo na irio ciacio, nao ene matikiumaga mekonotete, makaheo kimanjika kia mbeca. Well done to you. Well done to Rwimbo ni ruthuthagira ngoro, na ona ngui ni ciendete karwimbo kega. Tamba wionere mashindano maya gikiro kia dancing seat, haria ngui iria ithomithitio wega fiu guikara thi rwimbo rwatiga guthaka ironania ucamba wayo. Well done to you. Well done to you.
Well done to you. Well done to you. Ti-itherũ ũhotani nĩ mwende. Ĩno ona ĩ hakuhĩ gũkuruma nĩ gũgĩeterera rwĩmbo rũkĩrũgame. Na mũhotani oneka tũkĩenda kũmenya maũndũ merĩ mamwĩgiĩ. Kwa majina naitwa Mohamed Azim. Huyu umbo nimechukua let's say 6 ama 7 kumfikisha mahali huko. Tulikuwa tunashindana inaitwa musical seat. Muziki inaimba ikisimama, umbo inafaa kuketi. Umbo yule anayeketi wa kwanza ndio anashinda. Wale wengine wanakuwa eliminated moja baada ya mwingine. Sababu ndo niliweza kushinda kwa sababu huyu ako haraka. Si kumfundisha hata mambo ya muziki, ni ile training unampatia. Yategemea na training yenyewe unampatia pia. Kuna watu wanajiita trainer, kuna trainer original. Sasa unajua pia ukimpatia training mzuri atakuelewa. Na pia unafaa ku create bond between wewe na umbo. Yes. Huyu bado anaendelea mafunzo. Masomo haishi hata ukiwa mzee vipi. Ako na miaka 4 kwa sasa na bado anaendelea. Nataka kumfanyisha advance zaidi ya hapa. Alafu mwaka ujao ninaenda UK Crafts ku represent Kenya na ningependa kutafuta sponsor hapo. Kama ningepata sponsor nitashukuru. Gatoro ka Monanio maya marĩa metagwo Shaggy Dog Show nĩ macindano ma ngui iria shaggy mũno. Ti ngui iria ina gĩko, afana, nĩ ngui iria mũmbĩre mũigana ona mũhanĩre wayo nĩ shaggy. Na tũkĩmenye nĩguo ĩkinye ũũ rĩ nĩ atĩa ĩtungatagwo. Nĩ tũgĩcokereria ndũgathiĩ haraya.